Nĩ itũũra-inĩ rĩa Nyakongo mwena wa Kisii kũrĩa tũracemania na bamĩrĩ ya Geoffrey Ombegi ikiuma gwetha mwana wa mĩeri 3 ũrĩa kũratuĩka waiyirwo nĩ mũtumia ũmwe wendagia mboga itũũra-inĩ rĩu. Kũratuĩka mũtumia ũyũ oire mwana kuma kũrĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa watigĩirwo wĩra wa gũcũgia mwana nginya akome no akihenererio. Mtoto tumekaa na yeye kamerara, nikampeleka kwa kitanda, nikasema wacha niite huyu mtoto acheze hapa nje, achunge mtoto niende mtoni kuleta maji. Hĩndĩ ĩyo nĩguo aikari a itũũra rĩrĩ mambĩrĩirie gwethana na mũtumia ũcio rĩrĩa mathire kũrĩa aikaraga magĩkora nĩ arathamire. Ukapea huyu mama anauza mboga hapa mtoto na atie, kumbe watu wamemuona amepanda pikipiki kwenda tao. Family ĩno nĩ yahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Nyanchwa taũni-inĩ ya Kisii na hau nĩho ũthuthuria wa ndeto ĩno wambĩrĩirie. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisii Francis Koli nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ aracaranio nake na kwa ihinda rĩrĩ thimũ yake ĩronania nĩ athiĩte mwena wa Rongo, Gĩthumo na Siaya. We dispatched a team of our investigators who are still in the field, piecing out some information at least to bring the matter to authorities and also for the purposes of Rĩu aikari na aciari arĩa me mwena wa Kisii moritio maikare mehũgĩte tondũ ũici wa ciana nĩ wongererekete bũrũri handũ wa rũma. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.